MIRURUNGANO ya ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩgacokereria gatatu ga kiumia gĩũkĩte gũthiĩ na mbere kũregana na mĩtaratara ya thirikari ya President William Ruto ĩgiĩ mateta ma ngwatanĩro ya Azimio. Nĩ uge wa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno RAILA ODINGA agĩcokeria President William Ruto. Lakini tumesema Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo. Wapende wasipende. ODINGA ambĩrĩirie na kũng'ethera rũhonge rwa borithi rũrĩa kuruhanĩtie na kũnyitanĩra kwagagia rũrũngani gwata gũtabania njũragano, rĩu akiuga arĩ na riboti ona kũrĩ na borithi arĩa maiyũkĩtio kĩndũrĩrĩ gũtharĩkĩra rũrũngani na akauga gĩkundi gĩkĩ kĩramũkĩra mwerekera kuma kũrĩ makamanda a borithi. Tuliona polisi jambazi ambayo walikuwa maamrishwa kujitokeza kama maadui ya Wakenya, wakaanza kupigana na Wakenya kwa njia ya kijambazi. Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau na ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya nĩ amwe ya atongoria arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha cia mũthenya wa ira, ĩndĩ Raila augĩte mabatie kũrekererio hamwe na arũrũngani arĩa maikĩtio ngono. Gũkĩrĩ ũguo, Raila augĩte mũkana wa kũmũikia ngono we kana atongoria a Azimio ndũramũguoyohia amu kũringana nake gũtirĩ mahĩtia mekĩte. Watu watashikwa, wanataka kuharibu uchumi na kadhalika. Sisi tumesema wazi ya kwamba sisi tutafanya kila kitu kutumia sheria, na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambaye iko juu ya sheria, lakini hata Bwana Ruto yenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja mtaona. Kama unataka kuua sisi sema tata wewe vile vile utakufa tu. Muthenya wa ira gĩkundi kĩa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ marendekithirie Raila ikio ngono makiuga nĩwe kĩhumo kĩa ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Police pronunciation terming today's demonstration as illegal because there was no notice given is enough reason why Raila Odinga should be taken to court. And like I've said before, if the government of Kenya is unable to protect Kenyans, then we will be asking Kenyans to protect themselves. Ihinda-inĩ o rĩu, Raila nĩ augĩte ngwatanĩro nĩ kũgĩa na ihinda rĩa thikũ 5 rĩa gũcakaya arĩa marakwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, na oho mambĩrĩrie mũbango wa ũngania wa mbeca kũmathaitĩra. Tangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambao wamekufa na wale ambao wamepata majeraha. Kwa hivyo siku 5 hizo hakuna chochote kitafanyika. Gũkinyĩria rĩu Akenya 7 nĩo maribotetwo gũkua kumana na mĩrũrũngano ya ira. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.